Ahujia a ũhoro ũrĩa mwega mavangĩirwo kũgatabania igongona rĩu rĩa gũtheria ndũnyũ ya Karurumo tarĩki 16 mweri-inĩ wa 10. Muoroto mũnene nĩ kũhĩtana na maroho moru marĩa mangĩtherema nginya icigo ingĩ cia kaunti ya Embu hĩndĩ ĩno gĩtama kĩa ũteti kĩrathiĩ na mbere kwarĩrwo. Ningetaka kuuliza wenzangu wale wanataka tu kura kwa kupigana, kura ni za wananchi au sivyo? Si kura ni zenu? Si kura si za seneta au mtu yoyote, kura ni za wananchi. Ahunjia morĩtie magakuua maĩ matheru marĩa makahũthĩrwo gũtheria kĩharo kĩu na kũingata maroho marĩa Wambora augĩte makoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa ateti na gũcũngĩrĩria kũharana kwao. Ni wachache tu politicians ambaye wamesema wataendelea kupigana kama walifanya kule Karurumo. Lakini tumeambia mabishopu waingie huko tarehe 16 na ile maji takatifu wafukuze mashetani kabisa. Wafukuze mashetani. Wambora athiĩte na mbere kũririkania arĩa mareganaga na ũtongoria wake atĩ kahinda-inĩ gaka nĩwe ũrĩ wabici ya gavana wa Embu na nĩ erutĩire kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire mwaka-inĩ wa 2013 thutha ũrĩa agacoka kũrĩ mũingĩ na kuhoya kura. Wao wanafanya siasa na kupigana kama warlords waendelee wakitaka. Lakini sisi tumekubaliana na mheshimiwa na wale wengine tunataka kufanyia nyinyi maendeleo kabisa mwaka huu ujayo. Alafu baada ya April, baada ya March tutarudi hapa kuomba nyinyi kura kwa unyenyekevu. Lakini kwa sasa ni kazi. Au nini? Nĩ ahiũhĩte kũria ateti mahe mũingĩ gĩtĩo amu mũingĩ nĩguo wamaheire mweke wa kũingĩra wabici-inĩ cia ũtongoria na kwa ũguo matibatiĩ kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ ta ũrĩa gwekĩkire ndũnyũ-inĩ ĩyo ya Karurumo ciumia 2 thiru. Gavana araragia arĩ mũciĩ-inĩ wa Embu hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ya gũthondeka mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko, tabarĩra ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Tabarĩra ĩyo nĩ yamũkĩrĩtwo nĩ atongoria a gĩcigo kĩu, gwata MCA wakuo makiuga nĩ ya ũguni kũrĩ aikari a Embu. Kaunti ya Embu nĩ ĩmwe ya iria iratanywo kũmbũra rũkũngũ rũnene hĩndĩ ĩno ũrugarĩ wa kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩu ũrathiĩ na mbere kwĩruga na kuongerereka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.